Wagagu na mwanangĩko wa indo nĩcio ikoretwo igũmĩire matũra ma Narok ya rũgongo na Narok ya mũhuro kuma mũthĩ wa Jumamothi kiumia kĩhĩtũku. Mũingĩ wa matũra maya ũgĩũkanĩrĩra na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atandatũ, 13 angĩ makĩhonia nguraro cia mĩguĩ. Kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya, ngũĩ ici cianjĩrĩirie mwena wa Ololoi-Pangi na Olololuasi kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ũici wa mahiũ. Imethibitishwa kwamba hata hakuna ng'ombe ambaye alikuwa ameibwa. Ni kwamba tu kuna kijana alichukua ng'ombe ya baba yake akiconspire na mama yake, kwa sababu mzee alikuwa anataka kuuza ng'ombe na akaipeleka upande ule wa Masai kwenda kuficha huko. So baadaye wale ambao hawaelewi ni kidogo kinaendelea wakaanza kupiga nduru na watu wakaanza kupigana. Gukinyiria mathaa maria tukwaranagiria na Natembeya, mbitika no iguthiaga na mbere mwena wa Narok ya rũgongo. Natembeya akirutira mukana muhiu ateti aria makoretwo magicugira ngui mwena uyu. Wengine wanajifanya kwamba wanaleta chakula cha msaada, wengine wanaleta barakoa huko, lakini unapata mtu anakuja kwa area kama hiyo ambayo iko cosmopolitan, lakini analetea jamii moja tu. Na ile mambo ambayo wanaongea sehemu hayo sio mambo mazuri. Ni kusema kwamba tutapata hii, tutapata constituency ama utapata kitu fulani tukitumia mambo ya nguvu na kumwaga damu. Hakuna kwa sheria ambayo imeandikwa kwamba ukitaka constituency ama kama unataka location ama kama unataka sehemu nyingine ile ya utawala, at lazima ulete fujo ndio upewe. Hapana, put things on the table. Mbutu ya maabitha a ũgitĩri nĩ ĩrĩkĩtie gũtũmwo mwena ũyũ. Natembeya akiuga nĩ marethana na mũcinga ũrerĩkana kũhũthĩka ngahĩha-inĩ ici. Kubali mtu yote kule abebe silaha, hii mambo ya mishale, uta ile nyingine. Kuna jana kulikuwa pia na shauku kwamba kuna watu labda walikuwa na bunduki kule, pia tunajaribu kutafuta tujue hiyo bunduki ambayo ilitumika jana ilitoka wapi. Ihinda-inĩ rĩu gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui na mũrunawe wa Narok Samuel Tunai nĩ morĩtie ndũrĩrĩ ici gwĩthemana na njũkanĩrĩro na oho kuga nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na gwetha kĩhonia gĩa gũtũra mwena ũyũ. We will reach out to the leadership in Narok County. We'll also work with the security agents to ensure that all is done to restore security and to ensure that a long-term solution is found to the perennial conflict that has been in that section of the county. I want to call upon the two communities that the same way they have been coexisting together, tunataka waendelee kuishi pamoja vile walikuwa wanaishi kwa wakati yoyote. Ng'ombe ikiibiwa ama shida yote ikitokea, kuna utaratibu wa kisheria ya serikali ya Kenya. Mimi hata nachangaa na huyu ni ng'ombe wa aina gani? Natamani kumuona huyu ng'ombe atafanya watu wauane, watu wajeruhiane, mali haribiwe, manyumba ichomwe. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.